Mara nimo best tondu Thank you. Mara mekite oguo i ni hindi riu mareka flowering tu ni hindi merutite kiro Mara nimo makondo maria riu ni makondo me stage ya flowering ugitwiria wega ni gukora njuki riu ni hindi ireka pollination na ni hindi fertilization ya makondo irathie na mbere riu ungirora ri Dukuona gite ndrona mena yo yellow muingi muno mena yellow nyingi muno na tunyamu tu riu tari uyu katakiri muti muthaka muno uyu ona uyu ni muti mwega muno riu niki makondo maya ni mo uikaraga ugitwiraga uhoro wamo oneti mangi you can see Dr. Inyathio Kibe ni arimite makondo kedimonie mau ni makondo ma Dr. Inyathio Kibe macio ni makondo uyu mugunda wothe ni wa makondo imaya mothe ni makondo bia na riu ni hindi nikio kimera kia makondo ri na marigo ri icio indo iria cia bata muno na hari kindu kigigwenda gukonio kuona tari o ihwa ona hena kindu kigirenda utuonie na utuonie na mwirori uratwirorera mwirori hena kindu ndenda gukuonia ha ni Dagitari Inyathio Kibe niki giki giki riu uyu abo mageithi nigetha umenye mageithie mwega muno uyu wetagwo Dagitari Inyathio Kibe na ni njukire gucererwo ni mwanake wakwa wetagwo Ngugi wa Karanja MC na turenda kuonania riri twi mugunda na ni hindi makondo mareka flowering na ni hindi mena kiro maiyurite gwitagwo gutumiria kiro na makondo ni irio njega muno. Fata wa makondo ni ki fata wa kurima makondo ni one of the makondo na iria ni ihianaine ni complete food ikondo riria ukuona ikondo mundu aria ikondo ariaga all the minerals all the vitamins ikondo na rikiridiusaga cholesterol gutuka atiri mekuongerera maguta mwiri aca nimo maninaga ikondo ri ona maguta mamo ri maragithie riu kundu ta Japan ri magitheca macindano ri nimo maguna ngui riu andu metagwo nigetha macambio ri metagwo maguna ngui no makondo gutire muti mwega itagwo superfood. Haya, before uratwirorera twakugeithia wi kuri uri ni njito Ngugi wa Karanja twina Dr. Ignatius Kibe twenda guthomithia ndoro kaundu kanini tu. Share this video, share tukinya andu ingi muno tungihotetheka. Dagitari aratwira horo wigi fata wa makondo. By the way otoguo Dagitari roigari andu ni tuhuthitie makondo mundu othe mutumia na mundrumeri no nginya ari ikondo rucini na ikondo hwaini avocado pears na riu tiga ni guku gwitu ri ungirora hau mbere ri korwo no umurike hare irigo-ini ri hare mbere na haha mbere ri ruthingo-ini ruri urona ri ndurona ona ni mathiururukirie na electric fence ni undu wa kuiywo na to guku gwitu mabururi mamwe ta Chile gukoragwo na muthigari armed ni undu uria makondo ari indo cia goro koguo riria ukona muti kana ukona itunda ria avocado ukawenda muno no ukautunza muno na tondu mbura ni ukite Ngugi wa Karanja MC ri gwenda mundurume wothe ahande makondo 10 ona wenda kuhanda gwa kanju make sure ni wahanda makondo ni mahandwo ni mabata muno muti to uyu ri ni muiganu wa ukurehagire mwaka umwe ciringi 80,000 reke ndimonie muti ucio you can see na ni mukuona muti ucio ni muthiururukirie uthiururukirio na mahiga ni wona miti iyo na ugathiururukirio na barbed wire na iraitagwo razor wire na kwina marigo interpassitwo na makondo makorobia ni very very important na thini wa mwiri gutire kindu kiegega tiga iria hihi gutire kindu ungiria kiega gikirite makondo na rugano ruru kwanza tutinda tukiaria horo waruo rugano rwa kindu gigwitwo reproductive health ni ruteithagiririo muno ni avocado the fruit Kuna hena muratire Australia ratwira atiriri avocado is very expensive here in Australia no akigua uyu Australia and Emmanuel ni atu confirmira kaiga ku makondo makorwo me so expensive ni ukona rari bururi witu ukoragwo wi mutongu na nikio ndirenda thirikari itu ngenda thirikari ya President His Excellency William Ruto na magavana make tondu ni mara promote from the basic hustling ni gukata guku kuhanda makondo kurimira makondo gutuma makondo
nirona riu maya ta riu maya ri ona nitwikirite mbolea ni ria twitaga riri organic farming koguo maya urona ni mai ma ng'ombe riu twikiraga mai ma ng'ombe na avocado eno ri igucoka andu meciragia ati ni aguthie ruraya nikio mamita maugaga atiriri ati ni maguna ngui ciao ngui andu riai makondo na mwendie makondo ikondo rimwe riu guku rirakinyia ciringi ta 40 oguo rikinyite London current season ni ciringi 280 ma Kenya money koguo ni kindu kibata muno na mutikaigania thi yothe ri ndikauma iganitie makondo thi yothe ndikauma iganitie makondo kuma Kenya na kuma South Africa na kuma tropical America. Aya hena mumero ungi ndirenda utuonie utuire ni wake na wageithie ni mundu etagwo George Gathuru. Nindageithia George Gathuru muno. Gathuru ni gakuria kwanyu Gatanga. Tiga kumwita karia mwite George Gathuru Kariuki. Nindakena muno ni ndimui ndio kara we ni anjui. Nindakena muno ni kuona ni uratuona na ndona ona kairetu ga cucu na ndakena muno na ani tugeithie turoi etagwo Anisambori no wikura mwena wa Australia na kaiga ati ikondo rimwe ni $5. $5 ni ta mbeca cigana cia Kenya. $5 is like 500. Ikondo rimwe kuria Australia. Nukuona uria tukiri arathime Kenya. Imagine ikondo rimwe ciringi 500. Na riu guku ri ikondo na niriremeria barabara-ini tiga ni maya riu mamwe mara maciarithani marega kumera na twina mo nginya ma seeds mundu angienda mbegu ona ucio Australia angienda kwao mucii kuhandwo makondo no ekwira ndagitari Nyathi Ukibe atware makondo kamuti kamwe ni ciringi 200 tu kuhanda muti waku ni ciringi 200 na riu ni hindi mbura i hakuhi koguo ni wega andu mamenye mahande makondo na marie makondo ni mega nginya ni undu wa brain ni mathondekaga brain mathondekaga brain ona ungienda ciana ciaku ciuhige cimenyerie andu a gucihakagira nyamu iria thiagiri hakaikondo riria riri ona Gathuru araiga ati ni riteithagia kioro ona guthie bata ona riu kuria na kuria nda mara-ini ri tige kwaria githungu kiingi ri mara-ini ri kuu guothe ri ikondo ri guthie rithondekete ni muti uria one of the best fruits ever given to people ni Ngai. Haya hena muti ungi ndenda kuonia mwiroreri haha kendimwe ni getho ture ni muti uriku andu aria arume ni mukumenya muti uyu ni uriku one kamwena uyu ni getha tumonie muti uyu witagwo ati uyu muti uyu witagwo kungumanga. Uyu no wetagwo kukumanga. Kungumanga iri ni itunda ni hindi rirambiriria ni rio itunda ria pomegranate kungumanga tukuona ni muti muthaka muno na ni ta ihwa no ihwa riri mundu wothe ukuigwe down ki arume matarahota riri matari na mandacu angiria itunda riri riarikia kwirua na ni ukona ni kindu giguciara gigithaka muno aria itunda ria kungumanga. Kukumanga ni we uratwirorera itunda ria kukumanga ni rio riri uguo ni rio riu riri tutu ni twana ni ukujethera maria makuru nguo no ngo ni makonia mana areke tarora haria tamurikithia haria wow ena riri ni itunda riri inene riri riu ritiriraagi maraona rio no riu ni kungumanga ino ni kukumanga na nikiri hana tubegu twiri ndigukenda kuga rikihana ki oni ona Gathuru ni ora rikarite se hana ki ciarume na riu riaturwo thiini ri nirio itunda riria ri hinya muingi muno wa undurume na itunda riri ri ona rio nirikwenda ririmwo muno tondu ona ri goro muno gaga kamwe riu gakora hutia ri akanyendagia ciringi 400 kamwe kau ni ciringi 400 tou tweri riu ni ciringi 400 riu gaka ni mana na gaka ni mana macio ni 8 no na rio ri ni rigugikuranga ni rikuneneha kuri uguo ungirora ri ni ukuona ni riguciara muno ni very generous
na mekuoneka hindi ciothe magiciara ri meguciara mari meri na ihua riao rio ri ni ihua ithaka koguo no urihuthire ukihanda kimera gigi giukite ri carania na kungumanga na nä thä rä gä kamera kana rä gä kagwata no rä u rä akigwata rä u nä å kuona nä kä ndå gä thaka no coke rä rä as much as possible å ngä rora ngå gä wa karanja no wone atä tå rakå ria kungumanga ä no na mai ma ng'ombe koguo tå reka kä ndå gä tagwo organic farming ä no nä yo ätagwo organic farming ä no rä u nä mai ma ng'ombe nä gä coro kä a mai ma ng'ombe na mutaro ucio ni ukuona mutaro ucio uthiete utwarite rwa tukahura mai wahura mai ri riu muti uyu uririaga mai wona waria mai ri ukafidi kungumanga ukafidi itunda na riu itunda riu haria rirakurira ri next hena ikondo next ri nirio ikondo na rio ikondo makondo maria riu maciaru May of season ma nimo makondo tariu kaka ni karu branch tariu nona tariu riu na makondo maigana riu uguo muti ucio ina makondo ta maigana tariu mothe ugitara muti una ni kamuti kanini tena makondo ta 200 na makondo 200 ri tukiendia guku Kenya twendie ciringi 40 ri waigua ni mbeca ni mbeca rigicoka kulandi Europe ikondo riri rimwe riri ino riu ni ria itagwo hash avocado ikondo riri rigakinya ciringi hakuhi 300 rimwe ona rio ni ukuona turari feed na organic farming riu ni ukuona miti ni ri utiganuo tandu riu guku wina miti ya makondo ta igana ino handite miti 400 na riu miti ino ri ona gikirite gukomborithia nyumba tondu riu nduri undu ungitiga kumihe thumu ta uyu ri atiri undu ungi wa bata uyu niguo thumu uri gicoro kia ng'ombe ni ukona utari tuthondekeirwo mutaro nigetha mutaro ucio ugagituika niguo uratwara irio no marikario mere thumu uyu noguo mundu athondekaga biogas naguo thumu uyu riu naguo kiria tukuria na tukunyua ri irio ici irerugwo na ki ungirora muti uyu ni muti wa avocado muciaru muno o ugikoragwo na wina matunda na hena kiro at the same time na nitugwikira chemical haria ya ku attract ngi na insects ni undu wa cross pollination ni undu wa tondu turenda riri kuge na pollination njega na turenda muti undu gathukio ni ma insects koguo riri aya nike tuma riu tumere atiriri mundu ngienda kugura miti ino no akuone mundu ukwenda kugura miti ino ri ekurikwa akunyandikira ka SMS na namba ria heanage 0722 534444 ka SMS twina miti miingi ngiri na makiri ta ngiri 50 na riu ni kimera gia guthi kuhanda 0722 534444 muti umwe ni ciringi 200 nani negotiable ciringi 200 uria muciariranie uguthio nine mwaka umwe wambirie kugetha riu ngirora muti uyu ri ona hena mundu akuria atiriri kukumanga iriagwo ni arume theri etagwo ese wawiri iriagwo na atumia homoni iria tureta riri iria tiri homoni tutinda tukiuga tukauga ati mutwe wa mundu ri central nervous system ri ni irekagiriria dopamine ikarekereria serotonin ikarekereria kindu gitagwo melatonin ikarekereria adrenaline sources iria natural ri ici ni miti ino riu ni miti ino na makondo makondo ati ikondo ria hash kuria Australia ri riumaga $7 those are almost 700 shillings makiria riu nikio bururi witu ri ungirora haha mbere ri kindu kiria kingi ni marigo tuthie he marigo namo ni very important ni wega muno kwaragia uhoro wa ma nie ndika mwana kanini ri ndonaga ati ciana ciareragwo na marigo ciana ciareragwo na ki na marigo ma ni marigo ningi mangi mikahu ino yothe ma ni marigo maingi na ni ukuona na rio tondu no rinyuite thumu ucio organic irigo riri
tiga nä kå rä a gwä kwa riua right now nä hä ndä ya riua no nä å kuona irigå rä riganä na kä na ikondo na nä å kuona irigå rä u nä rä ciaru na he rä ngä harä a na he rä ngä hau na he rä ngä hau na he marä a mateme na rä u å ngä rorera rä nä å kuona ona ndeto iria må tindaga må kä aria å horo wacio rä cia atä må ndå ahå thä re thä yagä ra rä wina irigå rä na kwena airĩtu marahũthĩra marigũ mau ũru nä kå rä airĩtu mekaga å guo mahũthagä ra irigũ rĩrĩa rĩrĩa itutu magekaga ũndũ ũrĩa mwaganu na marigũ marĩa matutu aca irigũ rĩrĩ nĩ rĩa gwĩtĩkĩrio rĩkũre ta rĩu rĩrĩ rĩtirĩ rĩrakũra biũ rĩakuhĩrĩria rĩ na nĩ ũkuona ta rĩu rĩrĩ irigũ nĩ iciaru wega mũno rĩrĩ nĩ irigũ rĩega nĩ irigũ rĩrĩa rĩtagwo mũgithi ona gũtuĩka nĩ hĩndĩ ya riũa koguo rĩtina kĩraiha mũno no rĩu nĩ mweri wa mweri wa 10 ũmũthĩ nĩ mweri 11 no rĩu tũgĩthiĩ gũkinya mũico wa mweri ũyũ rĩ mbura nĩ kura na mbura yo irarĩ o mũndũ a make sure nĩ ahanda kĩ makondo na marigũ hasa marigũ maya marĩa agriculturally ndĩrathingĩrĩria andũ rĩrĩ mende ũrĩa marerwo onakorwo no mũteti rĩ mũthikĩrĩrie ta rĩu he gavana mwerũ ũretwo gũkũ Mũrang'a uretwo Kang'ata Honorable His Excellency Kang'ata na mundu uyu athiaga akiheanage nake makondo athiaga akiheanage makondo okuria athie no oyai na mwiongerere tiga gwetagirirwo makuheo handai makondo nigetha Mũrang'a per square kilometer tucinde ndigo maria turakuria riu ni mathia ruraya bururi witu ri ni murathime ni ukuona ni turahanda riri turahanda irio iria ciitagwo sunflower irio cia nguku na nyoni guku tondu kwi nyoni nyingi riu sunflower nacio ni turakuria mugunda wothe ungithiururuka ni ukuona ni sunflower ici ciothe sunflower na turahanda nigetha ikorererwo ni mbura na wona yarikia gukura ri sunflower ni njega muno ona maguta ma sunflower ni mega ino ni sunflower ira irari nguru iria turagethire ino ĩ haha ri niyo sunflower plant niyo sunflower ihuthagirwo na ki maguta ma kuruga maguta ma kwihaka beauty riu ino ni sunflower ira iratigire yaita ino ina seeds atiratigire yeka atia yaita riri yaita mbegu mbegu ici nicio turahanda nĩngwenda gũthathaũre hau akorwo nĩ gũita indo ingĩ arĩ kĩndũ itangĩenda ũtige ũtaugĩte ũhoro wakĩo ndimũ na nĩwamera nginya wĩna kĩrĩa wĩna rĩrĩ wĩna terere ĩno nĩ ndimũ ĩyo nĩ ndimũ ĩhandĩtwo kũmwe na terere na ndimũ ĩno rĩ rũcinĩ mũndũ arĩ o gĩtanda-inĩ atanauma rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kũreherwo ndimũ akareherwo ndimũ ĩmindĩkĩrĩirio ĩgekĩrwo ndimũ ĩgekĩrwo thĩinĩ wa kabiarũ green tea and lemon mũndũ akanyua ukanyua green tea and lemon wambĩrĩria mũthenya waku na lemon and green tea ũgũtinda wĩ very fresh na nda yaku rĩ ĩgũkorwo ĩ thaka mũno na mũthenya mũgima ũgũtinda ũkĩdigest irio ciaku wega mũno twĩna kĩndũ kĩngĩ kĩ haha thĩ ici nĩ terere ũyũ nĩ terere ũyũ wothe nĩ terere ũyũ ũhandĩte ũguo na terere ũyũ rĩ nĩ mwega mũno ta mboga nĩguo wĩna vitamin A vitamin D3 vitamin E vitamin K wĩna vitamin C nyingĩ mũno na rĩu terere nĩ mũkuona nĩ ũkũ intercrop na mĩrĩo ngwacĩ cia mĩrĩo ĩno nĩyo mĩrĩo ĩno nĩ mĩrĩo na mwĩkwaigire atĩ ngwacĩ cikoragwo rungu rwa mĩrĩo ngwacĩ kũrĩ andũ mathiaga gũcaria ngwacĩ mũtĩ igũrũ imeraga na kũu thĩ na rĩu rũcinĩ rĩ no nginya mũndũ akĩrĩa gacai rĩ anyue na kagwacĩ kana na gatũma rĩu koguo rĩu mũgũnda rĩ nĩ intercropagwo nĩgetha ta rĩu haha nĩ ũkuona haha naho rĩ
hena spinach. Ici nacio nĩ spinach. No nĩ hĩndĩ rĩu irakiuma mũgũnda, nĩ hĩndĩ tũrarĩkirie kũgetha spinach na Chinese vegetables. Na nĩ tũrakũrĩtie rĩu nĩ hĩndĩ tũraumĩra kĩmera-inĩ. Rĩu ici nĩ itunda rĩrĩkũ rĩrĩ? Rĩrĩ rĩtagwo chonghang. Chonghang. Rĩrĩ nĩ itunda rĩa Chinese vegetable. Nĩ ũndũ wa arũme arĩa marenda rĩrĩ mandacũ. Arũme arĩa mekwenda mandacũ. Ici no ũrĩe gũstimwo hanini na nĩ rĩ hinya mũingĩ mũno wa mwĩrĩ na kũgirĩrĩria aging process. Okay, ici nĩ ndĩrona wĩna macadamia. Ndĩna macadamia. Ta ngiri 50. Ici nĩ seedlings cia macadamia tũraciarithania nĩgetha tu supply arĩmi. Na mũtĩ ũyũ ũmwe twendagia ciringi 500 ge kamwe kamũtĩ kamwe, na nĩ ũkuona nĩ mĩciarithanie. Kari na mũno ĩgĩkagwata no nĩ tũkĩhotaga nĩ tũsucceedaga twakorwo na seedlings cia macadamia. Na nĩ nyingĩ mũtingĩnina. Ici ciothe watura nĩ ũrĩ nginya na makondo. Makondo twĩna nĩ ũrĩ makondo, macio nĩ makondo, ũyũ nĩ terere. Aya nĩ ũthondekete nginya mahũa. Nĩ tũrĩ rĩrĩ hibiscus tea. This is hibiscus. Ĩno nĩyo hibiscus na cai wa hibiscus. Andũ arĩa mangĩkorwo mena anemia, mũndũ ũtarĩ thakame ya kũigana, nĩ tũrugaga gacai. Ona nĩwona ndanyua gacai ndareherwo ũthondeketwo na hibiscus na turmeric igekanĩririo nĩgetha mwĩrĩ wakwa rĩ gĩtige gũgĩkũra mũno. No hibiscus ya white. Ĩyo nĩ hibiscus ya white. Haha hena tuta wĩnayo. Ĩyo nĩ tuta ya rĩrĩ. Ĩyo nĩ tuta ya red and yellow and green. Piripiri hoho. Piripiri hoho. Bata wa piripiri ũkoragwo arĩ kĩ mwĩrĩ-inĩ? Ĩno nĩ vitamin C nyingĩ mũno. Vitamin C nyingĩ mũno. Vitamin A, D3, E, K. Arĩria nĩ ũndũ wa mbura ĩno yũkĩte. Nĩ ũkuona na ici nĩ spinach. Kedimonie spinach. Ici nĩ tu tũrenda kũhanda spinach. Rĩu nĩ kũhanda tũrenda kũhanda. No ngĩrora rĩ, nĩ ũkuona nĩ organic. Gũkũ ũguo marahũthĩra kĩndũ gĩtagwo thumu wa ng'ombe na wa ngũkũ na wa mbũri. Haha ũguo naho hena kĩndũ gĩtagwo dania. Dania nacio rĩ. Mũgũnda ũyũ gũtirĩ kĩndũ takoragwo nakĩo. Dania ĩno rĩ nĩ njega mũno. Na rĩu dania rĩ nĩ gũthondeka irio, gatumbĩ gaku rũcinĩ rĩ gagaikio dania, akorwo nĩ irio igaikio dania. Harĩa naho rĩ haya natuo mwĩrore nĩ kenguonie hena tũngĩ twĩ haha ũguo. Tũtũ nĩ tũtwĩ rĩu twĩtagwo lady's finger. Lady's finger. No ti fingering. Ndũgũgĩteithĩrĩrio na kũbinga. Nĩ hĩndĩ ciĩ tuta-inĩ tondũ nĩ hĩndĩ twetereire mbura. Twetereire mbura ĩrĩa nene. Na mbura ĩyo ĩkura anytime, any day from now. Wĩna mababaĩ? Twĩna mababaĩ. Tondũ ũngĩkanathiĩ kũrĩa kĩndũ ta kanyama rĩ, ũmenye nĩ ũkũrĩa nyama. Ndũkanarĩa nyama ũtarĩ na ibabaĩ. Kĩrwatũ kĩa ibabaĩ nĩ kĩdigestaga. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona atĩrĩrĩ mĩkawa ĩno mĩnene rĩ, nyama ciaku ikoragwo ci tender. Ikoragwo ci njega mũno. Ĩyo nĩ tuta ĩracereirwo nĩ gũcenjio. Ĩno nayo nĩ tuta ya kĩ? Ya Chinese vegetable. Chinese vegetable. Ĩhiana tarĩ nĩ ũrĩ ũngĩringithania na rĩrĩ na spinach ya gũkũ. Na nĩ njega mũno na gwĩkĩra mũndũrũme hinya. Haha nĩ gĩciara na nginya mbegũ ici nĩ irĩagwo. Mbegũ ici nĩ very nutritious. Na ciĩkĩragwo irio-inĩ igekĩrwo ota ũrĩa ũngĩkĩra gĩtũngũrũ. Haya nĩke tuonie andũ kĩndũ gĩtagwo mũgwanũgũ. Mũgwanũgũ wĩtagwo atĩa ũyũ? Wĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Ũyũ nĩguo wĩtagwo mũgwanũgũ. Aloe vera. Aloe vera nĩ one of the richest fruits and the richest plant.
antiviral, antifungal, antibiotic. Waheanaga tene ndonaga ũgĩkĩrwo rĩrĩ ngũkũrĩ itikarware kĩhuruto. Kumbe nĩ antiviral, nĩ virus ya coccidiosis. Na rĩu rĩ nĩ ũrutagwo kajuice kaguo tũgekĩra cai-inĩ. Rĩu tũrageria kuga atĩrĩrĩ kwĩgitĩra mĩrimũ, handũ ha kũrwara ũgathondekagwo rĩ ũkegitĩra mũrimũ. Ĩno nĩ tuta ya red capsicum. Red capsicum. Ĩno ici rĩu nĩ biribiri hoho iria cia red. Nĩcio ici tũitĩte haha nĩ ũndũ wa mbura ĩno yũkĩte. Na nĩ ũkuona rĩu rĩ tũgathondeka atĩ kwĩna ndimũ, na nĩ ũgũthondeka kwĩna mbera, kwĩna irio iria tugire cia ngũkũ na cia andũ ciĩtagwo sunflower, kwĩna njungwa. Mĩcungwa wĩnayo rĩu nĩ ũkuona harĩa yona iria nĩ njũkĩ na nding'oing'o nĩ hĩndĩ irapollinate. Na ciakua rĩ nĩ tũrĩ mĩatũ ta 20. Rĩu ciakua pollen ĩno rĩ irathiĩ mĩatũ-inĩ itũ. Yona nding'oing'o ĩyo rĩu nĩ nding'oing'o na njũkĩ nĩ hĩndĩ irapollinate, nĩgetha kamũtĩ ta kau gekuma ndimũ ta 100. Kamũtĩ kau tondũ nĩ kahũnu nĩ kahe kĩ nĩ kahe rũrua rwa ng'ombe. Irio ici nĩ mũciprayaga ndawa? Aca, instead ũngĩrora wega rĩ handũ ha gũspray ndawa rĩ gũsprayaga natural. Ĩno nĩyo rĩu ĩthondekaga biogas. Tũtisprayaga ndawa. Gĩkĩ nĩkĩo gĩcoro rĩu. Gĩkĩ nĩkĩo gĩcoro kĩa ng'ombe. Rĩu nĩ irima rĩa gĩcoro kĩa ng'ombe. Tũcokaga tũkahũra rĩu gĩcoro gĩkĩ. Twakĩhũra na mbombo tũgeka bausa, tũgathiĩ twĩkĩrĩte gũkũ mũgũnda wothe nginya kwa makondo nginya gũkũ kwa ndimũ, tũgathiĩ tũhũrĩte gĩcoro kĩu rĩ nĩyo ĩretwo organic farming. Tondũ tikwenda rĩrĩ na mũtĩ ũngĩhũna ũhũne wega, ta rĩu macadamia tree ĩno nĩ hũnu piũ. Ũgĩciara rĩ ũgũciara macadamia maritũ na mega. Na rĩu rĩ handũ ha gũthiĩ kũnyua Viagra rĩ wagũtha macadamia 3 no gũthe ikondo rĩ na ndimũ rĩ ndimũ na macadamia na makondo ndũkũrikoya Viagra. Tũrĩkĩrie haha kwĩna andũ maroria hihi mangĩenda kuona ndagĩtarĩ Nyathio Kibe mangĩkũnyita na njĩra ĩhana atĩa? Njĩra ĩrĩa njega mũno nĩ tuonane ũthiũ gwa ũthiũ. Angĩkorwo nĩ kĩndũ ũrenda gũthimwo rĩ tũhũthagĩra kaingĩ tũhũthagĩra very registered, very much high class, what you'd call diagnostics. Nĩ tũtũmaga andũ Nairobi, nĩ tũtũmaga andũ gwitũ, nĩ twĩkaga our own investigations. Mũndũ angĩtwĩra for example ena low libido, no nginya tũmenye low libido ĩrarutwo nakũ. Ndagĩtarĩ Kibe onekaga Thĩka handũ hetagwo Start View building, right opposite stage ya gũthiĩ kũrĩa Makongeni, opposite stage ya gũthiĩ Makongeni hetagwo White Line. Hau ũguo he nyũmba ĩtagwo Start View, na mwena ũmwe ĩnyitanĩte na rũthingo rũrĩa rũthiũrũrũkĩirie Thĩka Stadium. Namba yakwa nĩ 0722 534444 534444. Ona demonstration nĩ twĩkaga tũgoka tũkonia mũndũ mũtukanĩrie wa ndimũ na ũrĩa ĩngĩthondekwo na green tea, na ĩthondekwo na garlic, na ĩthondekwo na turmeric, na njĩra ĩyo rĩ tũkanina inflammation mũndũ akahona. Thank you. Ndĩrenda gũkũrekeria ngũre nĩ atĩ twĩna ndagĩtarĩ Nyathio Kibe kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũmaharĩrĩirie kũrĩa YouTube ĩtagwo Gwa Karanja MC TV. Thiĩ subscribe hau kwĩna tabarĩra nyingĩ mũno tũkũharĩria na tũragũthondekera nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ waikara maica mega na maũndũ maku nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩcenjia. O nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgakorwo tũkĩonana nawe, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigire gĩndũ makonana. Nĩ njĩtwo Gwa Karanja MC na akĩwetagwo Dr. Ignatius Kibe. God bless you and bye bye. God bless. Bye bye. Thank you. God bless you.